Tuesday nikienda Nakuru. Let me teach you something. Nilitoka hapa nikasikia Mofam vile anapiga simu, vile analia, nikajua lazima nikimbie huko. Ambulance yetu ikatoka hapa ikaenda Nyeri kuchukua mwili wa shosho ipeleke Umasi Nakuru. Sasa mimi nikasikia vile Mofam ako chini, siwezi endesha gari, nataka kuharakisha dudhi twa, nikachomoka. Kuchomoka hapa nikaenda nikasahau na ikanga mafuta hapa mbele, ikaniandikia fuel in the next station. The next station ilikuwa Toto ya Kimende. Nikasimama hapa nikaambia mtu wa petrol station jaza, kamwamaka hiyo ranagiri na matano. Nikamwambia jaza, akaweka kaja na 2800. Ilikuwa na mafuta kidogo, kaja na 2800. Wakati ilijaa nikienda kutoa simu nilipe, mzee mmoja akafungua kioo. Wakati nilitoa helmet, mbele sikuwa nimetoa helmet, so hakuwa anajua ni nani. Lakini wakati nilitoa helmet akasema, "Gai, Bishofu, uliana duthi." Nikamwambia, "Ino ndetago duthi." Ino itago bike. Duthi si gukuja. Ngimwire ino ndetago duthi, ino itago bike. Akijira reke ngwire Bishofu, wiro uria nyonaga ukiruta duthi ino tiwo kuriha maguta. Akiuria ihora nake, kuri mundu ucio ihora nake 28. Ni urekire muthuru ucio ndimenyaga kana we wanyitire kana mundu wa kirio tamwirire. Ndonire acoka muhuko akidalira ngiri 35, akijira ri haicio 28 na icio cia iguru uthi ukinyua mai. Aigwire te ihora na 28 tigana mwanyita. Riu ri ni njetheria ri he ngiri 2,800, akidalira ngiri 35 uguo, akinengereria ndirica-ini, akinjira, "Bishop, icio ri haicio 28 na icio ingi uthi ukinyuaga." Riu muthuri ucio korwo ni ranjindorera, ndiamenyire kana waugaga 28 unyitete ni ngiri 28 kana ni ngiri 2,800, tondu ndagari gwika mathabu ngona mai ma mbeca ici atigara maiguru ri nona ni rowe nuthu kautiga temu. Riu muthuri ucio rũciũ ĩrĩa njeria cia mũico, mundu heanaga onake ni aheagwo. Undu ucio no anjikirire ngoro mwihoko. Haya, riu thikiriria. Ira ningi ndirima muci ngithie kwa Mofam kuria Chaka, ndirathie ndakinya haria Jomokori, ndiraingira beturu yekoragwo hau ya Toto. Heguo ndenda kuoya hau ya mbura, he nduketumaga hau ya nguo cia mbura. Ndiraingira hau, ndiroya nguo ciakwa, ndirakunja wega, ndirekira tubagi twa mĩena twa nduthi, ngicomoka. Uyu Francis waku ni ukora Facebook yake ni arekirire mbica. Francis waku arakorire o hindi ndakorondekera maguta, aranjira, "Bishop, ndenda kuihuria nduthi ino maguta." Igwe ndanyaririka tondu riu nduthi ni ihuire maguta na ndiraremwo kumwitia. Ndiraikara wo ndireuria thiri, what a coincidence, in 1 week andu eri ni meofa kunjikirira nduthi maguta na ni ndindahoya mundu maguta. Ndoiga atiriri, there must be something that is igniting givers into my direction. Ndahoya Ngai arorehe aheani na kuri uri tondu nawe ni watuikire muheani. Nyitanai moko tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndagucokeria ngatho na ndagutia muno ni tondu wa andu aya wambararirie kanitha-ini uyu, na Ngai witu kamerorera o maundu-ini mao manini ona kana maria magaciru. Ngai witu nigetha mature mamekaga na o moko mao makarathimirwo wira ucio. Nigwenda kuhingurithia Mwathani kirathimo kiria kiumaga kwi Ngai gigakinyira mundu, na kirathimo kiria kiumaga kwi mundu gigakinyira mundu uria ungi, nigikinyire andu aya. Itikira Mwathani nao macemanie na heani
itikira nao macemanie na aiguanĩri tha o toreo nao mekaga. Ngai witũ tũma rũhuho rwa kwendeka rũke igũrũ rĩao rũmakuĩire favor, rũmakuĩire ũtugi waku ũrĩa wĩ wa tene na tene. Ngai ũromenda o ũguo tũhũ no meke wega. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ava nengwendete nengũigua mũgambo waku, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria ũndũ ũcio matukũ mothe nĩngũthathayagie wĩagonokio wakwa kĩhingo kĩa hinya. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mũmanu, niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ngũhinyio na hinyĩtio nayo kĩhonokia, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria gũtũ. Jehova wĩ mũthingu niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ngũhinyio na hinyĩtio nayo kĩhonokia, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria gũtũ. Amen. Hallelujah. Jamas nemuguka haha Joe na koi ndĩreciria he handũ megũteng'eraga na Pastor Frank, andũ ta Moima ona Adonai na mũtumia waku nĩ ũgũka haha tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte o wega mũno. Ĩno mũrona nyitĩte, Ngai nĩ arateithirie Adonai mabũrũri macio athiaga marabu, na nĩkuo atwaraga andũ aitũ makona mawĩra na agatuĩria mũno andũ acio ũrĩa mahana. Ngai nĩ aramũteithirie na araheo citizenship. Rĩu Adonai no ore gũkũ na tũmwage tondũ nĩ citizen of Qatar. Rĩu nĩ mũikari wa kũu, rĩu no agũre kũu nake. Na githĩ ũtiwe Ngai ũka nawe nĩ ũrathiĩ Dubai rũciũ. I am aware of that tondũ Jehova nake nĩ agwĩkĩte o wega mũno. Amen. Nĩ njugagwo na ingĩ ya kũhunjia na andũ akwa nĩ monete wega. He ũndũ ũngĩ tũngĩbatara ta ũyũ China, ithe twa Ngai akonera andũ ake wega. Ũguo Ngai witũ arokũrathimĩra wĩra ũcio, na inyuĩ mũrarĩ China. Jamus nĩ wĩkĩte wega tondũ ndwatonyirwo nĩ roho wa wĩiru. Nĩ njũĩ andũ aingĩ gũkũ matingĩenda kuonia mũndũ wĩra ũrĩa marutaga, and that is why I'm so amazed rĩrĩa nyonaga Mofam makĩiguana na Mbaria na mendagia mĩgũnda na areas, ngona Judges makĩrutithania wĩra na Silverline na mendagia mbaũ. Andũ ũkona andũ makĩrutithania wĩra ũguo, ũkona Boni na Tom makoragwo industry ya thimũ na nĩ arata. Ũkona andũ roho ũcio wa wĩiru nĩ wagire JCM. Praise the name of the Lord. Roho ũcio wa wĩiru nĩ wagire na andũ gũkenanĩra kĩrathimo kĩao. Ta rĩu mũthĩ kĩrathima rori ya Bethi, ndona George na mũtumia wake na tũtirũgamagĩrĩra ngari ikĩrathimo, marũgamĩrĩria ngari. Ũkona mũndũ ũcio nĩ akenu, ngari nĩ ya Bethi no George nĩwe mũkenu. That is the level ndĩrenda mũthiĩ ya kĩhonoko. Praise the name of the Lord. Ĩyo nĩyo level ndĩrenda mũthiĩ ya kĩhonoko. Atĩ ũrĩa ũkĩena kĩndũ wonaga tarĩ gĩaku. Jamus yoire akoi akioya Joe akimatonya wĩra-inĩ ũrĩa arutaga, agacoka akamakua magathi nao China. Nĩ andũ igana gũkũ mangĩgũkua magũtware ũndũ-inĩ ũrĩa mekaga. Nyonaga Francis Wakukwe agatumia kamera kaide mufundithia kule magũkũ, Devi akoya nake gũkũ akamafundithia gũcinĩrĩra. That is the true gospel. Kuona atĩ ndũhithagira arĩa angĩ hoiti.
na ndiramwirie ciugo icio ndiramwira tiga kwenda ukoragwo ati nowe wi ngari ndungithie road trip we wika gutire road trip ya ngari imwe. Be happy when your fellow people are winning. Muhotane hamwe.